Ndereti ya gutabania mogaruruku icunji imwe cia gatiba no ithiite nambere na kunyitwo mbaru ni Atongoria matiganite. Ambunge a hau kabere magikorwo mari amwe aria meyumiritie kunyita mbaru ritana riri makiuga ni rikuhuthiria Wanjiku murigo munene uria ukoretwo ho wa kurutithia wira gatiba iria irahuthika ihinda-ini riri. Turore maria mangikorwo makihingicana na wendi wa muingi kana mangikorwo makia kuyukia mihuthirire miega ya hinya na muno makiria utonga wa bururi. Riendekithia riri rikoretwo na mawoni ngurani kuma kuri atongoria amwe guku bururi-ini. Na ithuĩ ta Jubilee musimamo witũ nĩ ũmwe, akona referendum nĩ gwikara thisa thirikari ta kiama kia Jubilee tuiguithania kana nĩ kuri kana gutiri referendum. No ambunge marauga mogaruruku ma gatiba no mo mangihotithia kuhuthiria murigo uria Wanjiku akuithitio. Uhoro wa tax ya kunganio nigetha ihote gu fund budget ira ihori wina bata no at the same time ri budget iyo ingikwata nigetha reduce na tondu study yo ni njikeri tukauga ni twagire ru tuikare thi ona mbunge ria ikuo ni yagire ikare thi to reduce members of parliament to soke 210 to scrap senate turute requirement ya 1/3 ya women tumenye uria mari thuragwo to balance hado ha gutaxia andu aitu mbeca nyingi. Maya magithiaga na mbere mutongoria wa Thandwe Alliance Ekuru Aukot athingatite kuga ni meguthie na mbere na kabere-ini yake ya kuoya irore ari njira imwe ya guthing'iriria kura ya mawoni itabanio. We're in Riri, we're in Ekuru, in Samburu. So the process is going on, and we hope we'll be able to get those signatures as soon as possible in order to carry on with this procedure. Mendikithia maya megie kura ya mawoni ni marehete ndugamano gatagati ga atongoria aria maranyita mbaru na aria mararegana nayo kuona ni mathiite na mbere na guikaniria miario. Angikorwo mendikithia maya ni megukinyanira Akenya maya gucoka irebe-ini itena ria keri hari gutabania kura ya mawoni hari gucenjia gatiba ya bururi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.